kwinyihiria muno ni tondu we niwe gikeno gitu na niwe thayu witu. Reke tukwihoke we nigetha tutwarane hamwe nawe. Reke tukwihoke we nigetha Ngai kigongona kiama utuhuthirie rugendo ruru. Reke tukwihoke we tondu tungikwihoka rugendo-ini ruru no ruhuthe munene wa nene. Ritwa riaku rirotugira we Ngai kigongona githeru. Uyuirwo ni tha no tugi no kaiyurwo ni uhotani maundu-ini mothe. Nitwahoya gutherio na kwamurwo niwe utuku wa muthenya wa umuthi. Nitwahoya kuiguirirwo tha niwe ni tondu ni uri hinya na wi mwihokeku. Nitwahoya utwarane hamwe na ithuĩ ututherie no twamure no turirikane ni tondu twi wira wa moko maku. Ritwa riaku Ngai witu kigongona kia matu-ini rirogocwo muno. Ritwa riaku rironeneha muno. Twiga wi mutheru hwa-ini uyu wa muthenya wa umuthi. Twiga wi mutheru Ngai kigongona kia matu-ini. We ni ugocagwo guku thi guothe no kagocwo matu-ini. Ngai kigongona kia matu-ini athuri aria 24 na ciũmbe iria i muoyo na araika matu-ini Ngai kigongona gio thingu no theru matũrĩtie nyĩmbo tũnua-inĩ twao makiuga hosana guthera kũrathimwo niwe mũrũ wa Daudi. Nducenjagia kana ũkagarũrũka na ndũragio kĩũria nĩ mũndũ, ndũragio irũngo nĩ mũndũ ũgĩũka kũhingia na kũruta wĩra waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We niwe mũhuri wa mbeũ ũrĩa mũnene, wahurire mbeũ ũrĩa ũkwenda cikĩmera ũrĩa ũkwenda ũgĩcimenyerera ũrĩa ũkwenda nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũrutani waku mahinda maria wari guku muhuro wa riũa wainainagia athamaki ona ukainainia nginya thabatu iria andu mehokete na iria megwatĩire. Ngai kigongona kia matu-ini kigongona gio thingu no theru mawatho ma ũndini maria megwatĩire ni mainainire. Ngai kigongona kia matu-ini ũthĩnjĩri ũrĩa wari kuo ni wa ũinainirie ni tondu ndũragio kĩũria ni mũndũ ũkĩharagania meciria ma ũmũndũ ũkĩharagania meciria ma mwĩrĩ na thakame ũkĩharagania magongona mothe mandira hugi ukiharagania magongona mothe ma uiti wa thakame ukiambwo mutharaba iguru ari we ugituika gaturume keriri. Ritwa riaku rirotugira Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ndakunenehia ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ ndakwĩra etikira gukorwo wi Ngai witu tabarĩra-inĩ ĩno programu-inĩ ĩno huthira ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Ndatheria meciria ma andũ arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa studio ndamaiga moko-inĩ maku Ngai kigongona kĩa matu-inĩ marĩithie umatungate no mamenyerere. Kigongona giki ni giaku Mwathani ukanigetha uthamake thiini wakio. Roho wa hinga muthamaki wa thamaki roho wothe utumagwo ni mundu na mucukani niguo ndiraregana naguo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ni wega ni tondu wa kĩoneki gĩkĩ, ni wega ni tondu we ndwambagĩrĩria wĩra ũkũhotoma, ndwambagĩrĩria wĩra ũkũhotwo, wambagĩrĩria wĩra ũkũruta na ũrĩkie. Kĩambĩrĩria kĩa wĩra mwega niwe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We mũthabibũ ũrĩa mwega niwe utigagĩrĩra mũthabibũ ni wahandwo, niwe utigagĩrĩra mũthabibũ ni wamera, niwe utigagĩrĩra mũthabibũ ni wahihwo ndibei, na niwe utigagĩrĩra thabibũ na ndibei ni ciahũthĩrwo ni andũ arĩa Ngai kigongona kĩa mawathĩrĩirie makorwo makĩrĩa kuma mũthabibũ-inĩ ũcio. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu kigongona kĩa matu-inĩ. We niwe mũthamaki wa thamaki, we niwe Ngai ũrĩa tũkwenda mũno, we niwe Ngai ũrĩa tũkũinamĩrĩra mũno. Mahinda maya kũrĩ na ũgwati na kũrĩ na mũtino, we niwe mũtheria wa rĩera rĩrĩ, we niwe tũkwĩhoka na niwe twetereire kuona. We niwe Ngai ũhotani witu. Rĩera rĩrĩ tũrahũthĩra nĩ rĩaku tondu korwo nĩ rĩa andũ tũngĩanathimirwo, no nĩ thengio mũthamaki wa thamaki tondu we niwe mwene rĩera. Nĩ thengio nĩ tondu we niwe ũkũrĩtheria, we niwe ũgũtũma njĩtĩkĩrĩke rĩera-inĩ rĩrĩ no ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. We niwe ũkũhera bĩba rĩera-inĩ rĩrĩ no ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Rĩera rĩrĩ no rĩo rĩrahũthĩrwo nĩ ahoi mĩhianano, rĩera rĩrĩ no rĩo rĩrahũthĩrwo nĩ devil worshippers, rĩera rĩrĩ no rĩo rĩrahũthĩrwo nĩ gay na lesbianism, rĩera rĩrĩ no rĩo rĩrahũthĩrwo nĩ andũ arĩa mainamagĩrĩra mĩhianano. Ngai wakwa Mwathani wakwa ta ũrĩa ũtũũraga muoyo ndarĩtheria na ndarĩamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngĩrĩhũthĩra kwaria kiugo gĩaku, ngĩrĩhũthĩra kwaria ũnene waku, ngĩrĩhũthĩra kwaria ũthamaki waku, ngĩtĩkia hinya waku nĩ mũingĩ rĩera-inĩ rĩrĩ na ũhotani waku nĩ mũingĩ rĩera-inĩ rĩrĩ. Ndwaiguire kũhotanĩra ndungata na ngombo ya wĩra waku Danieli mahinda marĩa ehingire kũrĩa na kũnyua thikũ 21 ũkĩmũtũmĩra mũraika Mikaeli ũkĩmwĩra ihoya rĩaku
Danieli nĩ rĩigue o rĩrĩa turirie maru na wenyihia ũguo ihoya rĩa Danieli rĩiguirwo thikũ ya mbere nacio ndaimono cia mũthamaki wa Persia nĩ cieharĩirie nĩgetha ciohe na ihotomia ihoya rĩa Danieli. Ngai kĩgongona kĩa mandaimono ciothe cia rĩera-inĩ we ũtũmaga mũraika wa mbara rĩera-inĩ rekereria araika aku a mbara moke na mahũrane na mũthamaki mothe marĩa marĩ rĩera-inĩ moke mahũrane na mũthamaki mothe ma nduma moke mahũrane na mahinya mothe ma mũcukani. Ndaimono ciothe cia mbũrũrũkaga kuma marima nĩcio ndĩracokia marima matarĩ gĩturi nĩcio ndĩracokia marima-inĩ ma nduma nĩcio ndĩraharagania na ngokĩrĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũguũrio ũrĩa ũtũhete nĩ thengiũ nĩ tondũ wa revelation ĩrĩa ũhete rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na ũnene waku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũgũtũũra tene na tene gũkũ mũhuro wa riũa na kũu matu-inĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ we nĩwe mũrũi mbara njorua we nĩwe mũrũi mbara woma nĩ ũkũrũĩra eroreri aitũ nĩ ũkũmarũĩrĩra na nĩ ũkũmahotanĩra arĩa marĩ mabũrũri ma nanja arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya nĩ ũkũhotanĩra Ngai kĩgongona kĩa andũ aku. Rũthĩrĩria wone bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku ndaũneana moko-inĩ maku Mwathani. Ngĩhera mehia ma athamaki aitũ ngĩhera mehia ma atongoria aitũ ngĩhera mehia ma andũ aku thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya ngĩkwĩra ũtũririkane Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rekereria hinya waku Mwathani kuma gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru na tondũ wĩ Ngai ũiguaga wĩ Ngai ũhoyagwo na akaheana wĩ Ngai ũthikagĩrĩria andũ ake. Hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ kĩũmbe. Ngai wakwa Mwathani wakwa we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru ndarũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa andũ aku arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya. Nĩ kũrĩ na ndũmĩrĩri nyingĩ tũnyitĩte andũ aingĩ nĩ matũrũthĩrĩirie mũno andũ aingĩ nĩ metereire kũigua kuma kũrĩ ithuĩ no nĩ wega tondũ na ithuĩ twetereire kũigua kuma kũrĩ we. Musa ambataga kĩrĩma igũrũ ũkamũhe ũhoro akaharũrũkĩria ũhoro ũcio kũrĩ ciana cia Isiraeli. Akorwo nĩ mbara agĩraga kĩrĩma igũrũ gatagatĩ-inĩ gake na Mũmisiri ũguo nĩguo athiaga na akorwo nĩ ciamagĩra kĩrĩma igũrũ nĩgetha morirũ moneke bũrũri wa Misiri ũguo nĩguo athiaga na ageka. Ndetigagĩra mũthamaki Firaũni ndetigagĩra Mũmisiri ũyũ ndetigagĩra mũhoi wa ndaimono ũyũ ndamwĩtigagĩra kwaringanaga na kĩrĩa wamũnengerera kĩrĩma igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ wega na ithuĩ kĩrĩa ũgũtũnengerera kĩrĩma igũrũ tũtigwĩtigĩra a Misiri tũtigwĩtigĩra ahoi mĩhianano. Kĩrĩa ũgũtwĩra tuge nĩkĩo tũkuga kĩrĩa ũgũtwĩra twaria nĩkĩo tũkwaria kĩrĩa ũgũtwĩra tuohore nĩkĩo tũkuohora kĩrĩa ũgũtwĩra twĩke nĩguo tũgwĩka. Nĩ tondũ rĩera rĩrĩ rĩ moko-inĩ maku ithuĩ twĩ moko-inĩ maku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ wega nĩ tondũ wa mwĩhĩtwa ũrĩa twĩhĩtĩte nĩ wega nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa wambĩrĩirie thĩinĩ witũ. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩra ũyũ nĩ ũkũgacĩra na nĩ ũkũrũgama. Na rĩrĩ mũthamaki wa thamaki bũrũri ũyũ wa Kenya ndũgamĩte mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa bũrũri ũyũ Mwathani. Ngarũgama ithenya-inĩ igũrũ rĩa athamaki aitũ ngarũgama ithenya-inĩ igũrũ rĩa andũ aku a bũrũri wa Kenya kuma ũrĩa mũnene kinya ũrĩa mũnyinyi. Eheria gũcaya thĩinĩ witũ eheria gũcakaya thĩinĩ witũ eheria gũcakaya thĩinĩ witũ eheria gũcakaya mũthamaki eheria ruo rũrũ Mwathani nĩ tondũ marakara maku no maingĩ. Eheria ruo rũrũ Jehova hĩndĩ ya mathĩna mũthamaki rĩ ndũkae kũroria ũthiũ waku na kũngĩ guoko gwaku tondũ kwĩ hinya ti kuonju nĩ kũhonokanagia magerio-inĩ rĩ. We Ngai mũthamaki wa thamaki caĩra ciana cia ngenge caĩra atumia ndigwa na athuri a ndigwa caĩra anake na airĩtu harĩa matarĩ methahia na ũhoi wa mĩhianano harĩa matarĩ methahia na andũ anja. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi ndarũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa bũrũri ũyũ ũtũririkane no twĩke wega kona ciothe inya Mwathani kũrĩa itugĩ cia bũrũri ũyũ wa Kenya ikinyĩte. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki hotanĩra bũrũri ũyũ tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Harũrũka wĩke maũndũ ma kũgegania garũra meciria ma andũ aku garũra muonere wa andũ aku ũmenye nĩ ihinda mũthamaki rĩa gũthaithana na gũkwambararia mũno na gũgũtĩĩa mũno na gũgũkumia mamenye na mataũkwo nĩgetha Ngai kĩgongona gĩa ũthingu kĩgongona gĩa ũtheru
mone okiruta wira waku no kihotana. Mikaya wa Imura ni kuirwo irirwo no kiugo giake nikio kiari no hotani. Ni kuri na thenjeri Ngai anene, ni kuri na anabii anene, ni kuri aria marahoywo kirira, no Mikaya ndangioneka. No tondu wewe Ngai niwe wi haria uhithite Mikaya waku, ni tondu wa undu uria ugitukorete. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha, ritwa riaku rirotugira. Ni ndakwinyihiria muno munene wa nene, we muthamaki wa thamaki, we Ngai uyu irwo ni tha, harukia hinya na uhotani waku. Wewe Ngai muthemba uria mwega, ni wega Ngai kigongona kia matuini. Ndarigiceria bururi uyu wothe na thakame ya Jesu Kristo, muru wa Ngai uria wi iguru muno, we gaturume kareriri, we uhotanaga thi ino yothe, we wambirwo gukigia nduma, gukigia githingithia. Matioimire hau matetikitie na makiruta uira na tunua twao, makiuga ti theru uyu oima muru wa Ngai riria rikirie gukua, riria rikitie kuingirio kaburi-ini. Riu niguo matumurire tunua twao, hoguo tiga monire ndumari, tiga kwageire ithingithia ri, matingionire na matingĩiguire na matingĩaririe ati ti theru oima muru wa Ngai. Ni thengio ni tondu ni wikaga undu wa gutuma andu makumenye, ni thengio ni tondu thi ino yothe ni wikite undu wa gutuma thamaki makuinamirire, wa gutuma moige wi Ngai. Ngari citu tucigite parking, manyumba maitu tutiracera thiini wamo, migunda itu ya ngano tutiramecerera, migunda itu ya mbembe tutiramecerera, tutiranitie macembe tukamacokia mothe thito, cabi cia ngari tukaiga, cabi cia manyumba tukaiga, nigetha tuone hinya nonene waku. Ndege cigitwo ma parking, we Ngai muthamaki wa thamaki, thi yothe ni menyete wi Ngai, thi yothe ni menyete wi Ngai, thi no yothe ni menyete wi Ngai. Ni ndakunenehia muno, ni ndakugoca muno, ni wega Ngai kigongona kiama, ni tondu wa uguuri uria tuhete, ni wega ni tondu wa kwaria kuria waritie, ni unjariirie na uhoro muritu, ni wega Ngai kigongona kia matuini. Ndarugama mwanya-ini na ithenya-ini, ngikwira uririkane andu aku, ngithaithanirira andu aku, ngikwira ni sorry, ni tondu ni ithuĩ twihitie, tukoina maathani maku 10, tukagerera njira itangigugocithia, tugeka maundu mari magigi. Ngai kigongona kia matuini, ni ithuĩ twihitie, tukoina njira ciaku, tugeka maundu ma mwitio, tugeka maundu ma kwigana, tugeka maundu mari no hinga. No ni tuherete maya mothe Mwathani, mihianano ya nambarara bururi uyu, athamaki makionagira, thakame ya naitika ya ciana, athamaki makionagira, kwanagia na ikuo nyingi nginya cia mwaki wa maguta, athamaki makionagira, no matituirie kirira kuri athinjiri Ngai yaku, kuri arabi yaku. Ni thengio muthamaki wa thamaki, hona riu ngoro ciao no nyumu, tondu ni mari na hinya wa madagitari, ni mari na ugi wa madagitari, ni mari na hinya no taoku. Ni kuri kuria gwethetwo gwa kuiga aria arwaru, no gutire kurethwo gwa kurugamia kigongona giaku. Ni ndagutia na ndakwinyihiria tondu ugutigirira kigongona giaku ni kiarugama, ugutigirira wira waku ni warugama. Ni tuhangite na njira nyingi, ni tuigite irio thito, ni tuigite irio makumbi, ni twihaire Mwathani, no riri Ngai kigongona githeru gutiri gindu muthamaki ethete kuria guguthio kuhoerwo, kuria guguthio gwitanwo, nigetha igongona rirutwo ria kwinyihiria Ngai uyu. Ngai utacenjagia no tagarurukaga, riu mari ona kahinya kanini, riu mari ona kauge kanini, no ni ngugutia Ngai wa iguru, tondu no kwirorera urerorera maprofesa mari wabici makiina ugi wa muri. We no gutheka uratheka, we no gutheka uratheka. Ni ndagutia Ngai wa iguru, ugi waku tutingiuiganania na ugi wa madagitari ma muhuro wa riua, umenyo waku tutingiuiganania na andu aria mohigireire maundu-ini. No ni ndakwinyihiria muno, ngimenya we niwe Ngai witu, we niwe hinya witu, we niwe riuriro ritu. Ni thengio Ngai we uyu irwo ni tha, ni thengio Ngai we uyu irwo ni utugi, ni thengio we Ngai uyu irwo ni uriri. Riri waku niguo ndetia, hinya waku niguo ndetia, na ndahoya uhithe thakame-ini ya Jesu Kristo, muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ndahoya ndikae kuonekana ni ndaimono cia riera-ini, ni maroho maria maraguraga, mahinya maria mamakagia thamaki, mahinya maria mamakagia andu aku. Jehova muthamaki wa thamaki, we Ngai uyu irwo ni tha, hitikira kuhitha guoko-ini gwaku haria itangikinyirika ni thu, no ria unjire
wĩrĩte ndũgame ithenya-inĩ rĩa bũrũri ũyũ Mwathani, ũrĩa ũkũhotithia nĩguo ngwĩka, ũrĩa ũgwathana nĩguo ngwĩka, ũrĩa ũkũnjĩra njuge nĩguo nguga. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya Mwathani, ndahoya roho wa ũũgĩ, ndahoya roho wa ũtaũku, ndahoya roho wa ũmenyo. Na tondũ nĩ ũrĩ tha Mũthamaki, ĩka maũndũ manene. Twanarũgama na bũrũri ũyũ tũkona ũkĩhotana, twanaria maũndũ bũrũri ũyũ tũkona makĩhinga, wana tũguũrĩria maũndũ me thĩinĩ magoka makahinga Mwathani, twĩroreire na maitho maitũ. Nĩ ngatho we Ngai tondũ na rĩu ndũtũhithĩte ndundu. Nĩ thengio Mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio we Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Nĩ ndĩramenya kũrĩ o ũndũ ũgwĩka rĩrĩa ũronire gĩkuũ kĩa Lazaro ũrĩ bũrũri wa Bethania, ũrerire arutwo aku nĩ tumagarei nĩ tondũ Lazaro nĩ akomete toro. No ngĩrĩrĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩrĩa ũrakinyire itũũra rĩu, arutwo matiramenyaga nĩ toro ũrĩkũ ũrakometwo nĩ mũrataguo. No rĩrĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũrakorire gũgĩcakaywo, bũrũri ũyũ nĩ ũracakaywo, bũrũri ũyũ nĩ ũrarĩrwo, bũrũri ũyũ wĩna ruo. No nĩ ũrerire Mariamu na arĩa othe maramũrigicĩirie na arĩa othe marokĩte gũcakaya atĩ we nĩwe muoyo na nĩwe kũriũka na gũtirĩ ũgũkinya gwĩ ithe witũ atagereire harĩwe. We muoyo wa gũtũũra, we muoyo wa gũtũũra, heana muoyo bũrũri-inĩ ũyũ, heana hinya bũrũri-inĩ ũyũ, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai, nĩ tondũ we wĩtagwo iguano. We Ngai ũheanaga riri, we ũriũkanagia. Nĩ ndagũtĩĩa na ndagũkumia, nĩ ndakũnenehia mũno tondũ nĩ ũkũriũkia kĩrĩa gĩkuĩte, nĩ ũkwarahũra kĩrĩa gĩkomete, gũtiramakania kana nĩ kĩnungĩte. We ndũiguaga thithi na ndũragio kĩũria nĩ mũndũ. Harĩa maracakaya maritharĩ mahe ũguũrio, na nĩ waririe kiugo kĩritũ atĩ githĩ ndikwĩrire wĩtĩkie atĩ mũrũ wa nyũkwa nĩ arĩũkĩra rĩngĩ, githĩ ndikwĩrire wĩtĩkie atĩ we nĩwe muoyo, atĩ niĩ nĩ niĩ muoyo. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ twetĩkia we nĩwe muoyo, we nĩwe ũhotani, we nĩwe kiugo kĩa ma, we nĩwe kiugo gĩa ũtũũrania. Twĩ moko-inĩ maku ũtukũ-inĩ wa ũmũthĩ tũgĩkwĩra nĩ thengio maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩa ũthingu, nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩa ũtheru. We nĩwe muoyo, we nĩwe kũriũka, we nĩwe ũgitĩri, na ũgitĩri waku nĩ mwega, ũgitĩri waku nĩ ũmenyereri waku nĩ mwega. Moko maku moĩ kũharagania, nĩ moĩ gũtira wega, nĩ moĩ gũtungumania, nĩ moĩ gũtira wega. Maya moko nĩmo twerirĩria gũkorwo twĩ moko-inĩ maku, moko matheru, moko matarĩ ũhinga, moko matahana ma thamaki a thĩ, moko matahana ma andũ a thĩ, moko moĩ kũbacĩrĩra, moko moĩ kũmenyerera. Rungu rwa ithagu rĩaku-rĩ nĩho tũgũikara Mũthamaki, mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, mũnene wa nene. Tũhe roho wa ũũgĩ na ũtaũku. Kĩndũ gĩothe kĩrĩ mĩhũmũ nĩ kĩgoce Jehova. Gocai Jehova. Rĩu Theophilus Church Njatha-inĩ twĩna gĩkeno tũgĩgwĩtĩra kĩgoco na kĩrĩa twĩkaga o kiumia gĩa gatatũ kĩa o mweri. Nĩ ũgoka tũhoe. Nĩ ndakũgoca, nĩ ndakombararia, nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ kũrĩ aingĩ manateithio nĩ kĩgongona gĩkĩ no managĩthugundĩra ũru. Nĩ kũrĩ aingĩ manahonerio haha, athuri atumia anake na airĩtu na ciana ciao, no maneciria gũgũithia kĩgongona gĩkĩ. No nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia, nĩ ndakũnenehia, nĩ ndakũgoca, nĩ ndagũtũgĩria we atahana mũndũ. Sisi hatukuumbwa kulaani, bali tuliumbwa kubariki. Tunakuitishia neema ya Baba, tunakuitishia neema ya Baba ikakusimamishe ukuwa ushuhuda wa siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Tugoce Ngai mũtũra muoyo na nyĩmbo.
twambĩrĩria tũgaĩrwo kiugo gĩtheru na njĩra ya maandĩko nĩ Archbishop John Gĩthĩrĩ. Ngai witũ nĩ aroraga nginya ũtheru wa mwĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ wĩgũthe tũgũrũ ũguo kana ũharũkie gĩthogithi. Na inyuĩ rĩrĩa ndĩcera kwanyu atumia ndĩmũkore na mathogithi ndĩmacina mothe. To macio nĩmo magũtarĩtie atumia makaremwo nĩ gwĩthamba. Ũgĩthiĩ mbere ya Ngai ona rĩrĩa ũrakoma thiĩ wĩ mũtheru. Thiĩ wĩhumbĩte wega, wĩharĩrĩ. Tiga kũhoya wĩ njaga. Ũguo noguo kwa ngoma kũreka atĩa. Ngai witũ akĩreka moko ma Musa matĩkane kwambararia rũthanju. Isiraeli rĩkahotana. No rĩrĩa noga Isiraeli rĩgatorio. Ũrenda kũnjĩra Musa arĩ kĩrĩma igũrũ enjaga. Nĩ ehumbĩte nguo ciothe njĩri na nguo ya gwĩtĩkĩrĩka. Nĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ĩrĩa ĩ Ngomongo Maroroi Center tarĩki 21 mweri wa 4 na nĩ kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Ndũkanatĩre. Bishop John Gĩthĩrĩ. Ndagũtĩĩa mũno na ndakwambararia nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha, ndahoya ũhotanĩre, ndahoya ũthambie tu na ũtherie na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, nĩgetha mwĩrĩ ũyũ wakwa ũthere ũtigane na mehia na mawaganu ma thĩ. Thambia meciria makwa na ngoro yakwa Mwathani, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma hote kũrũgama wega kiugo-inĩ gĩaku, ona hote kwaria mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme, na ndakĩirigĩra na thakame ĩno ĩtacenjagia na ĩtagarũrũkaga. Nĩ wega Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndanengerana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi moko-inĩ maku, ndamatheria na thakame theru ya gatũrũme, na ndetĩkia hinya na ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũingĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ngai wakwa Mwathani wakwa, arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, othe ndamaiga moko-inĩ maku, ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩao, na ngĩtĩkia wĩ Ngai igũrũ rĩa ũhotani wao. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ũkĩmarathimĩra wĩra wa moko mao, riumagarĩro-inĩ rĩao na ihũndũkĩro-inĩ rĩao, ona ũkĩrathima maũndũ marĩa merirĩirie gũkinyanĩria mũrĩithi mwega. Jesũ wĩ ũthamakaga gũkũ thĩ guothe mathamakĩre, ũtũthamakĩre nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Tũhithe mbara ciothe Mwathani, tũtigithũkanie na ũru wothe Ngai, nĩgetha tũtũre tũkwĩhokete nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na hinya. Tũkĩambĩrĩria ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, twĩ moko-inĩ maku, nĩ twĩrirĩirie wambanĩrĩrie hamwe na ithuĩ, nĩ twĩrirĩirie ũtwarane hamwe na ithuĩ, na ũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kiugo gĩkĩ. Reke kiugo gĩkĩ gĩtonye thĩinĩ wa meciria-inĩ maitũ kĩrute wĩra, gĩtonye thĩinĩ wa ngoro-inĩ ici citũ na kĩrute wĩra, ona kĩrute wĩra thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, nĩgetha ĩthere na ĩtuĩke hekarũ yaku kũna. Twĩ guoko-inĩ gwaku we mũrĩithi na mũthamaki, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia kana ũkagarũrũka. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Gathanjĩ Mũnjeme, tũkũhoya Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, Ngai iria ciambararagio kuo tũtigũcinamĩrĩra na tũtigũcihoya, Ngai iria iraraga igĩtungatwo nĩ ago na aragũri na ahoi mĩhianano tũtigũcitambũra, icio ti Ngai. Tũkwambararia Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũkwambararia Jesũ mũthamaki wa thamaki, tũkwambararia Ngai ũrĩa we na Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Theretie itũra rĩrĩ na thakame theru ya gatũrũme, ngarĩtheria na mwaki wa Roho Mũtheru, ngetĩkia hinya na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru irĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twĩtigithũkanĩtie na mĩkĩre ya maũndũ ya itũra rĩrĩ, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũkeyohithania na ũtugi wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ikuũ premature death twĩtigithũkanĩtie nacio, na ngatigithũkania andũ a itũra rĩrĩ na ikuũ itarĩ nginyanĩru. Rĩtwa rĩa Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩrothamaka mũno. Athuri a itũra rĩrĩ me moko-inĩ maku,
atumia itura riri me moko-ini maku aria makwihokete na aria mambararagia Ngai uria we, aria matahoyaga Ngai nyeni, aria matoimagaraga muthenya no tuko guthiururuka micii ya andu, ciugo cia ng'ombe cia andu na cia nguku. Ndaiga ndungata na ngombo cia wira waku moko-ini maku, marahuke na maikare meiguite ni tondu wa kiugo giaku kiumbe. Ndathiũrũrũkĩria itura rĩrĩ na mwaki wa Roho Mũtheru, ngĩregana na mahinya na mothamaki ma nduma, ngĩregana na hinya na ũragũri mũrĩithi mwega. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩtagwo Ngai, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũrĩithi na wĩ mũtugi mwega. Ndakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ na ndoiga we nĩwe Ngai. Ohora indo citũ ciothe kũrĩa ciohetwo nĩ Saitani, ohora ũtonga witũ kũrĩa ũthikĩtwo nĩ ndaimono, uria uikitio mathandũkũ-inĩ ma andũ akuo nĩ tondũ nĩ ũguũrĩtie. Jehova Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ ndaũruta kuo utonga ũrĩa ũthikĩtwo rungu rwa mĩtĩ na rungu rwa marigũ. Jehova Ngai, na rungu rwa tĩĩri nĩ ndaũĩtia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaharagania magongona mothe marutĩirwo mbeca citũ, ngaharagania magongona mothe marutĩtwo makanyita mĩgwate biacara citũ na makanyita ũtonga witũ mũrĩithi mwega. Arĩa maũnyitaga mĩgwate nĩo menyitĩte ũtũũro-inĩ wao. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Twĩ moko-inĩ maku Jesu, kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũkĩregana na mahinya na mothamaki mothe ma nduma, tũkĩregana na mahinya na mothamaki mothe ma Saitani. Rĩtwa rĩa Jesu, kĩgongona gĩtheru rĩrotũgĩra mũno. Arĩa marĩ njĩra-inĩ makiumagara, ndametĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Arĩa makwĩhokete na arĩa makwendete. Jehova Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩithia andũ aku no mamenyerere. Rũcinĩ rũrũ twĩ harĩwe Mwathani, tũkĩenda kũrutwo nĩwe na kũrĩithio nĩwe na kũmenyererwo nĩwe. Twĩ moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ, Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Jehova Ngai, kĩgongona kĩega na gĩtheru na gĩtugi, tũtuge no tugĩre wa matu-inĩ nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ ndakwambararia rũcinĩ rũrũ na ndoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku na gũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku. Ngai icio ingĩ ciothe cia mĩhianano ti Ngai, no we nĩ ũhoyagwo na ũgacokia mahoya. We nĩ waragĩrio na ũgathikĩrĩria Ngai witũ. Tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũcokagia mahoya, nĩ wĩgocithagia na ũgeka maũndũ motugi. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũhotani. Tũgitĩre Mwathani, ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Tũkiumagara na tũkĩhũndũka twĩ moko-inĩ maku, twerirĩria kũgitĩrwo nĩwe Jesu, kĩgongona kĩa ma. We Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, nĩ twakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ, nĩ twakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ tũgĩthoma kiugo gĩaku, reke gĩtuĩke ũteithio ũtũũro-inĩ ũyũ, nĩgetha tũgatũũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Twahoya ũtuohore no tũtigithũkanie na waganu wa thĩ na nduma ya thĩ ĩno. Ũgwati ũrĩa werekeire kũnyita thĩ ĩno tũtigithũkanie naguo. Ndahitha kĩrĩndĩ gĩkĩ Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ moko-inĩ maku. Aya Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ũnengerete nĩgetha ndeithie ngoro ciao na meciria mao me guoko-inĩ gwaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa makiragĩrĩria, nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa metagĩrĩra, nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa makindagĩria, nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa matagagaga, makiragĩrĩria kiugo-inĩ gĩaku, magakirĩrĩria ũtungata-inĩ waku. Jesu, kĩgongona gĩtheru, nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia mũno na nĩ ndagũtũgĩria mũno. Twĩ harĩwe Mwathani, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Tũkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Kĩndũ gĩothe kĩrĩ mĩhũmũ nĩ kĩgoce Jehova. Gocai Jehova. Rĩu Theophilus Church Njatha-inĩ twĩna gĩkeno tũgĩgwĩtĩra kĩgoco na kĩrĩa twĩkaga o kiumia gĩa gatatũ kĩa o mweri. Wewe
nĩ ũgoka tũhoe. Nĩ ndakũgoca, nĩ ndakombararia, nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ kũrĩ aingĩ manateithio nĩ kĩgongona gĩkĩ, no managĩthugundĩra ũru. Nĩ kũrĩ aingĩ manahonerio haha, athuri atumia anake na airĩtu na ciana ciao, no maneciria gũgũithia kĩgongona gĩkĩ. No nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia, nĩ ndakũnenehia, nĩ ndakũgoca, nĩ ndagũtũgĩria uyatana modo. Sisi hatukuumbwa kulaani, bali tuliumbwa kubariki. Tunakuitishia neema ya Baba, tunakuitishia neema ya Baba ikakusimamishe ukuwa ushuhuda wa siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Tugoce Ngai mũtũra muoyo na nyĩmbo. Na oroho makeria tugairwo kiugo gĩtheru na njĩra ya maandĩko nĩ Archbishop John Gĩthĩrĩ. Ngai witũ nĩ aroraga nginya ũtheru wa mwĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ wĩgũthe tũgũrũ ũguo kana ũharũkie gĩthogithi. Na inyuĩ rĩrĩa ndĩcera kwanyu atumia ndĩmũkore na mathogithi ndĩmacina mothe. To macio nĩmo magũtarĩtie atumia makaremwo nĩ gwĩthamba. Ũgĩthiĩ mbere ya Ngai ona rĩrĩa ũrakoma thiĩ wĩ mũtheru. Thiĩ wĩhumbĩte wega, wĩharĩrĩ. Tiga kũhoya wĩ njaga. Ũguo noguo kwa ngoma kũreka atĩa. Ngai witũ akĩreka moko ma Musa matĩkane kwambararia rũthanju, Isiraeli rĩkahotana. No rĩrĩa noga Isiraeli rĩgatorio. Ũrenda kũnjĩra Musa arĩ kĩrĩma igũrũ enjaga? Nĩ ehumbĩte nguo ciothe njĩri na nguo ya gwĩtĩkĩrĩka. Nĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ĩrĩa ĩ Ngomongo Maroroi Center tarĩki 21 mweri wa 4 na nĩ kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Ndũkanatĩre. Thank you, Lord. Ngai mwene hinya, Ngai mwene ũhoti. Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nĩ ndĩ na ũira kũrĩ andũ twahoire marĩ mabũrũri ma nanja, andũ ana nĩ moimĩte ICU. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Andũ erĩ nĩ mahetwo rũtha thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya na ngona hinya na ũnene waku. No kũrĩ marutĩte mawĩra marĩ mĩciĩ-inĩ yao atĩ nĩ monete ũhotani. We Ngai ũhonanagia, honia andũ aya arĩa marĩkĩtie mawĩra mao ma gũkũ thĩ, ngamatheria na ngamamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Na tondũ matukũ nĩ makinyaga mũthia, tondũ matukũ nĩ makinyaga mũico, ithuĩ tũtingĩkinyithia, we nĩwe ũkinyithagia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Arĩa mekũhurũka reke mahurũke mawĩra mao maritũ, nake Roho akoiga ĩĩ nĩguo, tondũ nĩguo kiugo gĩaku kĩratwĩra. Arĩa maikarĩte mĩaka makaigania, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Arĩa maikarĩte matukũ makaigania, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Arĩa magũtungatĩte na ti-itherũ, Ngai reke mahurũke mawĩra mao maritũ. Na tondũ nĩ ũrĩ tha mũrĩithi mwega, we waraga metha ũyarĩ imeho. Mũgambo ũyũ nĩ waku, reke ũkinyĩrĩre matũ-inĩ ma andũ arĩa metĩkĩtie. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya makinyithĩtie magũrũ mao kĩgongona-inĩ. Ndaria kũhona igũrũ rĩao. Ndakanja roho wa gĩkuũ. Ndũkareke tuone ũhoro wa kuora. Ndũkareke tuone ũhoro wa gĩkuũ. We Ngai ũtwĩtĩkaga wĩ kĩgongona-inĩ. Ndahoera athuri aya, ndahoera atumia aya, arĩa mena arwaru ao Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Ndaria kũhona arĩa me haha merehete na magũrũ mao.
ndarekereria mũraika waku ndamũtũma tharĩ andũ aya gĩkuũ-inĩ kĩa mĩrimũ ndamũtũma rwe mbara ĩno ndaregana na hinya na roho wa gĩkuũ nĩ tondũ we wĩ wiki Jesu kĩgongona gĩtheru nĩwe ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ ĩrakua mĩrimũ yothe ĩrakua kuohorwo ndoiga andũ aya nĩ mohorwo ndoigĩrĩria mĩrimũ ĩno ndoigĩrĩria mathĩna maya ndoigĩrĩria cioho ici ndatua ngamenyerero ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ngagũtĩĩa na ngakũgoca we ũtũmĩte njigue maũira na matũ maya makwa maũndũ wĩkĩte andũ ũrutĩte macini-inĩ andũ marerekeirio gĩkuũ-inĩ nĩ ndaimono ũkamahũndũrĩra muoyo ti itherũ wĩ Ngai twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai we nĩ ũhonanagia we nĩ wohoranaga we nĩ ũteithagia andũ aku ndeithĩria athuri aya ndeithĩria atumia aya ĩkĩra ũira tũnua-inĩ twao ĩkĩra ũira tũnua-inĩ twao atĩ nĩ ũgarũranagia maũndũ ndametĩria riri wa mĩrĩ ĩno ĩbuthaga mĩrĩ ĩno wakuĩrĩire mĩrĩ ĩno wahũrĩirwo iboko ĩno nĩyo wahũrĩirwo iboko ĩno nĩyo mĩrĩ ĩrĩa wanyarirĩirwo aya nĩo andũ arĩa wokĩte gũcokia mũgũnda Jesu mũthamaki wa thamaki mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno wĩgocithie na athuri aya wĩgocithie na atumia aya we ũikarĩte magũrũ-inĩ ma Ithe Ngai ũgĩtũthaithanĩrĩra ũgĩtwarĩrĩria nĩ tondũ wa marakara me mũno ndagũthaitha nĩ tondũ wa mĩtũnda nĩ tondũ wa nguraro nĩ tondũ wa thũmbĩ ya mĩigua ririkana kĩrĩndĩ gĩkĩ ndaria kũhona ndaregana na mũrimũ wa HIV ndaregana na mũrimũ wa diabetes ndaregana na mũrimũ wa cancer ndaruta arĩa marĩ ICU thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya na mabũrũri ma nanja ndamaruta mĩhũmũ-inĩ ĩno ndatũma araika Ngai magathũranie baibũ ici ndamathereria rĩera rĩaku ndamathereria ũtorania waku ndamathereria hinya waku we ũgarũranagia we wĩkaga maũndũ manene wĩgocithie thibitarĩ ici mũthikĩrĩrie nĩ mũrĩte mbeca cia andũ a Ngai matukũ maingĩ nĩ ndathengia biacara cia mĩrimũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki we Ngai ũyũ rĩtwa nĩ tha we Ngai ũyũ rĩtwa nĩ ũtugi we Ngai ũyũ rĩtwa nĩ hinya we Ngai ũyũ rĩtwa nĩ ũhoti ndaria kũhona kũrĩ andũ arĩa makomete mathibitarĩ-inĩ arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ arĩa marĩ kĩgongona-inĩ arĩa marĩ bũrũri-inĩ arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja twaigĩrĩria mĩrimũ yothe twaregana na mĩrimũ ĩno twamĩcokia kusimu gĩkĩ nĩkĩo kĩondo kĩrĩa twambĩte kĩa wĩra ũrĩa ũkũruta kĩgongona-inĩ gĩkĩ reke kĩgongona kĩohore andũ reke kĩgongona kĩrute andũ ũkombo-inĩ wa mehia ũkombo-inĩ wa mĩrimũ ndũgetĩkĩre andũ aya mone ũhoro wa gũkua nĩ ndarega maitho mao mekuona kũhonokio mekuona kũhonio mekuona kuohorwo no matikuona mathandũkũ matikuona ikuũ ndakanja ikuũ cia ciana ndakanja ikuũ cia athuri na atumia na airĩtu ndakanja ikuũ cia mĩthemba yothe ndaciarekeria kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga we wĩ Ngai twoiga we wĩ Ngai twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai na twoiga nĩ wagĩrĩire Ngai na ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka wĩ Ngai ũtacenjagia wĩ Ngai ũtagarũrũkaga rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ndaria kũhona igũrũ rĩa athuri aya
iguru ria atumia aya, iguru ria anake na airĩtu, ona ciana nyinyi, ndaria kuhona iguru rianyu. Amukirai hinya mweru, amukirai hinya wa ũhotani, amukirai hinya wa ũhonio. Nĩndamuohora, nĩndamuohora, nĩndamuohora. Twaigĩrĩria mĩrimũ yothe, nĩndamuohora. Twaigĩrĩria diabetes, twaigĩrĩria arthritis, twaigĩrĩria cancer, twaigĩrĩria cancer, twaigĩrĩria high blood pressure, twaigĩrĩria mĩrimũ yothe, twaigĩrĩria pneumonia, mĩrimũ ya kusimu, nĩkuo twamĩcokia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. We Ngai ũhotanaga, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ hinya. Reke ũtorania waku wonekane. Twambararia moko maitũ na igũrũ, mbararia moko manyu na igũrũ, nĩ tondũ wa ũtugi na ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. Mahinya na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria nĩndaregana namo, nĩndamakararia mĩciĩ-inĩ itũ, ciana-inĩ citũ, athuri-inĩ aitũ, atumia-inĩ itũ, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ona biacara-inĩ citũ na mawĩra-inĩ maitũ. Maroho mothe ma kwĩrĩhĩria nĩtwamakararia, nĩtwamakararia, nĩtwamakararia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thank you Lord. Thank you, Jesus. O harĩ ũririkana andũ aya moimĩra haha, na ũririkane andũ arĩa othe arwaru. Mathaithanĩrĩre kũrĩ Mwathani nĩgetha Ngai egocithie na yonanie. Kwĩna ũrĩa Ngai egwĩka na kĩgongona gĩkĩ, kũrĩ wĩra ũrĩa Ngai aharĩrĩirie kũruta. Bata nĩ gũikara mwĩiguĩte na mwĩmenyete na mwĩtaũkĩtwo, mũtikae kũhũgũka mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho, mũrũngĩrĩrie njĩra-inĩ cia Ngai. Kanitha mbarariai moko manyu na igũrũ, mũririkane andũ aya, mwĩre Ngai amaririkane na amahotane. Ndũkae kũnoga nĩ kwambararia moko maku na igũrũ, nĩ tondũ kwĩna ũtugi wa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thank you Lord. Arĩa ũraririkana na marĩtwa, arĩa marĩ mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, magwete na marĩtwa mothe, Ngai witũ nĩ ekũhotana. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra, kũrĩ mekwamũkĩra ũgima mwega wa mwĩrĩ, kũrĩ mekwehererio mĩrimũ yao yothe, tondũ Roho wa Ngai aroiga nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra. O ũrĩa wĩrirĩirie wamũkĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nakĩo kĩgongona kĩamũkĩre ũtungata mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thank you Lord. Gweta mũndũ ũrĩa ũĩ na marĩtwa make, ona aya me haha, andũ arĩa me kanitha-inĩ, wahota kũgweta mũndũ mũgwete, wĩre Ngai amũririkane. Na tondũ tũrĩ ihinda-inĩ rĩa kwamũkĩra, reke twamũkĩre hinya mwerũ, reke twamũkĩre ũhotani, reke twamũkĩre kiugo kĩa Ngai, reke twamũkĩre ũhonio, tondũ twĩ ihinda-inĩ rĩa kwamũkĩra. Ihinda rĩa kwamũkĩra warĩtaũkwo, nĩ ũkwamũkĩra ũndũ ũrĩa wĩrirĩirie. Nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia, Ngai wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, Ngai wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. To twĩ ihinda-inĩ rĩa kwamũkĩra, ndarũgama ithenya-inĩ na mwanya-inĩ igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, arĩa othe marĩingĩraga na mũrango ũrĩa makamũkĩra ũrĩa mũndũ erirĩirie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa othe marĩũkaga marĩ ateng'erie makinya kĩgongona-inĩ makahũmũka, arĩa marĩũkaga mateng'eretio nĩ gĩkuũ gĩgathata, arĩa marĩũkaga mateng'eretio nĩ mĩrimũ ĩgathira, arĩa marĩũkaga mateng'eretio nĩ macira magacinda cira-inĩ ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ambarariai moko manyu na igũrũ. Ndahitha ũtugi ũyũ wa Ngai moko-inĩ maku, ndaũhitha harĩ we Jehova. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Nĩ thengio nĩ kũrekereria ũhotani wa kũhonania. Nĩ kũrĩ andũ wahonia marĩ mathibitarĩ-inĩ, nĩ kũrĩ andũ waruta macini-inĩ cia ICU, nĩ kũrĩ andũ waruta macini-inĩ cia thibitarĩ, nĩ kũrĩ andũ mahĩndĩ mao manyitana nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku.
arĩa othe mainĩkangĩte mahĩndĩ nĩ thengio nĩ kũnyitithania mahĩndĩ maya, nĩ thengio nĩ kũmombĩra mahĩndĩ mangĩ merũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. To tũrĩ ihinda-inĩ rĩa kwamũkĩra, ndetĩkĩria kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩrĩa kĩrwaru gĩtĩkĩre, ndagĩtĩkĩria kũhona, nĩgĩtĩkĩre nĩ ndagĩtĩkĩria kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Ciana citũ itigũkua nĩ mĩtino ya barabara, tũtigũkua nĩ mĩtino ya barabara, andũ aitũ matigũkua nĩ ikuũ cia mwaki, twĩtigithũkanĩtie na ikuũ ciothe cia mĩaki, tũgetigithũkania na ikuũ cia mĩtino ya barabara iria iharagĩrĩrio nĩ anene nĩ ũndũ wa magongona, twĩtigithũkanĩtie nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Ũnene waku nĩ mũnene Ngai, na nĩkĩo twambararia twoiga nĩ ũrĩ hinya, nĩ ũrĩ ũhoti mũrĩithi mwega, we nĩ wohoranaga, nĩ watuohora, we nĩ ũrĩithagia andũ aku, tũrĩithie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru Ngai, uga wĩ mũtheru Ngai, uga na hinya wĩ mũtheru Ngai, uga wĩ mũtheru Ngai. Nĩ watherera meciria maitũ, nĩ watherera mĩĩrĩ itũ, nĩ watherera mĩĩkĩre itũ ya maũndũ, na watũtigithũkania na ikuũ, twoiga wĩ mũtheru Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, na ndũcenjagia kana ũkagarũrũka. Wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũtheru mũrĩithi mwega, wĩ mũtheru mwene ũhoti, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, amen. Kĩndũ gĩothe kĩrĩ mĩhũmũ nĩ kĩgoce Jehova. Gocai Jehova. Rĩu Theophilus Church Njatha-inĩ twĩna gĩkeno tũgĩgwĩtĩra kĩgoco na kĩrĩa twĩkaga o kiumia gĩa gatatũ kĩa o mweri. Nĩ ũgoka tũhoe. Nĩ ndakũgoca, nĩ ndakombararia, nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ kũrĩ aingĩ manateithio nĩ kĩgongona gĩkĩ, no managĩthugundĩra ũru. Nĩ kũrĩ aingĩ manahonerio haha, athuri atumia anake na airĩtu na ciana ciao, no maneciria gũgũithia kĩgongona gĩkĩ. No nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia, nĩ ndakũnenehia, nĩ ndakũgoca, nĩ ndagũtũgĩria, uyatana modo. Sisi hatukuumbwa kulaani, bali tuliumbwa kubariki. Tunakuitishia neema ya Baba, tunakuitishia neema ya Baba ikakusimamishe ukuwa ushuhuda wa siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Tugoce Ngai mũtũra muoyo na nyĩmbo. Na oroho makeria tugairwo kiugo gĩtheru na njĩra ya maandĩko nĩ Archbishop John Githeri. Ngai witũ nĩ aroraga nginya ũtheru wa mwĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ wĩgũthe tũgũrũ ũguo kana ũharũkie gĩthogithi. Na inyuĩ rĩrĩa ndĩcera kwanyu atumia ndĩmũkore na mathogithi ndĩmacina mothe. To macio nĩmo magũtarĩtie atumia makaremwo nĩ gwĩthamba. Ũgĩthiĩ mbere ya Ngai ona rĩrĩa ũrakoma thiĩ wĩ mũtheru. Thiĩ wĩhumbĩte wega, wĩharĩre. Tiga kũhoya wĩ njaga. Ũguo noguo kwa ngoma kũreka atĩa. Ngai witũ akĩreka moko ma Musa matĩkane kwambararia rũthanju, Isiraeli rĩkahotana. No rĩrĩa noga Isiraeli rĩgatorio. Ũrenda kũnjĩra Musa arĩ kĩrĩma igũrũ enjaga? Nĩehumbĩte nguo ciothe njĩri na nguo ya gwĩtĩkĩrĩka.
nĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ĩrĩa ĩ Ngomongo Maroroi Center tarĩki 21 mweri wa 4 na nĩ kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Ndũkanatĩre. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie mũno maũndũ-inĩ mothe, na wega wa Ngai ũikare igũrũ rĩanyu, na Ngai atũhotanĩre, Ngai atũrũĩrĩre, na Ngai atũiguĩrĩre tha na akinyanĩrie wega na ũtugi wake igũrũ rĩa mũikarĩre na mũtũrĩre witũ. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 91, Psalms 91 nĩyo tũgũthoma hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, na nĩyo tũkũingĩra nayo ũtungata-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na tũtanamĩambĩrĩria rekei tũhoe. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩtũĩ tũtigaine gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku, na tũtigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Tũrĩ andũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ matekaga maũndũ ma gũgũteithia na gũkũgocithia, no ndakũhoya ũtũrekere no tũiguĩrĩre tha. Nĩtũthomete kiugo gĩaku na tũgakĩmenya na tũgagĩtaũkwo, na tũgatua matua mega na marũmu gũikara kiugo-inĩ gĩaku. Nĩnjũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩnjũĩ wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Gariũrana na arĩa magariũranaga na wĩra waku, gariũrana na arĩa magariũranaga na mĩtũrĩre na mĩikarĩre itũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Wĩhokeku waku reke wonekane, hinya waku reke wonekane. Thayũ na gĩkeno nĩ gĩaku Ngai kĩgongona kĩa ma. Thayũ nĩwe ũheanaga na ũtugi nĩwe ũheanaga. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Tũkĩingĩra thikũ-inĩ ĩno itũ ya gatatũ Mwathani, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika, oya Ngai muonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, na woe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ, nĩatũragio nĩ mahoya. Oya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ ũthũkania ũrĩa wĩtagwo rũmena, ũthũkagia irĩkanĩro, ũthũ nĩ mũrimũ mũru, na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ. Bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana, andũ a itũũra mamenane, othe nĩ maninanaga. O mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru.
Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru na magathũkia maũndũ, mũndũ akeiya ũndũ wa ũrĩa ũngĩ. Gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria, ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro. Ũiru ũrwaragia meciria, gwĩka wega gũgathata rĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia, andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga. Oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩa enda, no oe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, na nĩ ngatho kwĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩria gũkorwo twĩho thĩinĩ wa YouTube, tũgĩthiĩ na mbere na wega wa Ngai na ũtugi wa Ngai, na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ agũtũteithia na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na nĩgetha tũkorwo tũkĩigua mũgambo wake, tũkĩregana na premature death, na tũkĩregana na ikuũ ici cirĩ kuo bũrũri-inĩ, cia mĩtino ya barabara, cia mĩtino ya mĩthemba o yothe. Twĩre Ngai atũhotanĩre na aiguĩrĩre bũrũri witũ tha, aiguĩrĩre andũ ake tha, na atuĩke wa kũrũĩrĩra rũrĩrĩ rũrĩa rwĩ rwake, na atuĩke wa kũrũĩrĩra andũ ake arĩa endete na arĩa athurĩte na akamũra. Ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa Thaburi 91, nĩ ibuku mũĩ wega, na nĩ njũĩ Ngai no mwĩhokeku, na nĩ wega nĩ tondũ nĩ njũĩ tũkĩrĩthoma kũrĩ na ũrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na tũtikuga tũgũkinyia hana, tũkwambĩrĩria verse 1 tũthiĩ na mbere nginya harĩa Ngai witũ egũtũhotithia. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Psalms 91. Ũrĩa ũtũire ahithĩtwo ũhitho-inĩ wa ũrĩa wĩ igũrũ mũno, arĩikaraga kĩĩgunyĩ-inĩ kĩa mwene hinya. Nĩ ibuku rĩendetwo nĩ andũ mũno, na nĩ ibuku rĩthomagwo nĩ andũ mũno, na nĩ ibuku ona andũ mahoyaga narĩo mũno. Na mũthenya ũmũthĩ nĩrĩo arĩ mũthenya wa Friday, mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, nĩrĩo ngwendaga rĩtũtongorie, na Ngai nĩ egũtũteithia na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũrĩa ũtũire ahithĩtwo ũhitho-inĩ wa ũrĩa wĩ igũrũ mũno, arĩikaraga kĩĩgunyĩ-inĩ kĩa mwene hinya. Tũngĩhoya Ngai witũ atũhithe, na atũhithe ũhitho-inĩ wa ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Jesu Kristo atũhithe mũno, mũrũ wa Ngai atũhithe mũno, nĩgetha tũikarage kĩĩruru-inĩ kana kĩĩgunyĩ-inĩ kĩa mwene hinya. Ngai angĩtũhitha gũtirĩ ũndũ mũũru ũngĩtũkora. Ngai angĩtũririkana gũtirĩ ũndũ mũũru ũngĩtũgũmĩra. Ngai angĩtũhotanĩra gũtirĩ ũndũ mũũru ũngĩtũgĩtĩra hinya. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Rekei tũikare ũhonokio-inĩ wa Jesu Kristo. Rekei tũikare kiugo-inĩ kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na tũikare mũgambo-inĩ wa Ngai, tũikare kiugo-inĩ kĩa Ngai,
na tuikare wega-inĩ wa Ngai nigetha tuhote kuhithwo wĩhitho-inĩ wa ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na nigetha tuhote gũikara kĩruru-inĩ kana kĩgunyĩ-inĩ kĩa Ngai mwene ũhoti na Ngai mwene hinya. Mũthenya wa ũmũthĩ kũhithwo nĩ Ngai, maũndũ moru maingĩ mũno nĩ moimĩrĩte, maũndũ moru nĩ maroneka, mathĩna maingĩ nĩ maroneka, maruo na maũndũ ma gũtihia andũ ngoro na meciria. No ona twaikara tuhithĩtwo wĩhitho-inĩ wa Jesu Kristo na tuikare kĩgunyĩ-inĩ kĩa mwene hinya, nĩ tũgũtoria arĩ na arĩ ithe witũ. Mũtigecirie atĩ maũndũ nĩ kũhũtha mekũhũtha. Bara ti kũhũtha ikũhũtha, ona mwena witũ bara to kũhũtha ikũhũtha, no gũthiĩ na mbere na kũritũha, no gũthiĩ na mbere na kuongerereka. No mũtikaigue mwĩna thĩna kana mũigue mwĩna ruo, tondũ tũrĩ kĩgunyĩ-inĩ kĩa ũrĩa ũrĩ ũhoti na ũrĩa ũrĩ hinya. Tũrĩ kĩgunyĩ-inĩ kĩa ũrĩa ũtoranagia bara na ũrĩa wĩkaga maũndũ manene na ũrĩa wĩkaga maũndũ motorania na ũrĩa wĩkaga maũndũ ma kũgegania. Ngai ũrĩa ũtoranagia maũndũ mothe. Ngai witũ aromũririkana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ngũkiuga atĩrĩ, ũhoro wa Jehova atĩ nĩwe irahĩro rĩakwa, o gwata gĩikaro gĩakwa kĩirigĩre, nĩwe Ngai wakwa ũrĩa ndĩhokete. Andũ aitũ, rekei tũtige kwĩhoka maũndũ ma thĩ, rekei tũtige kwĩhoka maũndũ ma gũthira, rekei tũtige kwĩhoka kũigua mĩgambo ya mũhuro wa riũa, no tũigue mũgambo wa Ngai ithe, mũgambo ũrĩa ũtacenjagia na mũgambo ũrĩa ũtagarũrũkaga. Ngũkiuga atĩrĩ, ũhoro wa Jehova atĩ nĩwe irahĩro rĩakwa, o gwata gĩikaro gĩakwa kĩirigĩre. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ tũmĩtue gĩikaro kĩa Jehova, ĩirigĩrwo nĩ Ngai, ĩtigithũkanio na mehia na mawaganu, ĩtigithũkanio na ũru wa mĩthemba yothe, ĩkorwo gĩikaro kĩirigĩre kĩa Ngai ũrĩa mwene ũhoti, ĩkorwo gĩikaro kĩirigĩre kĩa Ngai ũrĩa mwene hinya. Mwathani arogocwo mũno. Gĩikaro gĩaku kĩngĩirigĩrwo, ona mũciĩ waku ũngĩirigĩrwo, ndũtonyagwo nĩ kĩndũ wa ũguo. Mũciĩ waku ũngĩiriga, ndũtonyagwo nĩ kĩndũ wa ũguo. Onawe ngoro yaku na meciria maku na mwĩrĩ waku ũngĩirigĩrwo nĩ Ngai, ndũtonyagwo nĩ kĩndũ o ũguo. Ũhoro wa mehia ndũtonyaga thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ oro ũguo, tondũ nĩ mwĩrĩ mũirigĩre. Nĩ kũhonoka tũhonoketio nĩ Jesu Kristo, na tũgatua matua mega na marumu ma kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ nĩwe Ngai wakwa ũrĩa ndĩhokete. Rekei tũtige kwĩhoka ngai cia gũkũ mũhuro wa riũa. Rekei tũtige kwĩhoka ngai iria itaiguaga na ngai iria itathikagĩrĩria. Ngai witũ nĩ athikagĩrĩria, Ngai witũ nĩ aiguaga, Ngai witũ akoragwo arĩ Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ akoragwo arĩ ũhoti mũnene, Ngai witũ akoragwo arĩ hinya mũingĩ, Ngai witũ akoragwo arĩ mbere na thutha na mwena agũtongoretie tondũ nĩ Ngai. Ngai arogũtongoria we hamwe na nyũmba yaku, Ngai arogũtongoria hamwe na mũtumia waku na ciana ciaku, Ngai arogũtongoria na Ngai arogwĩka wega, na Ngai arokwehereria ruo, Ngai arokwehereria mathĩna, Ngai arokwehereria gũtangĩka. Bwana asifiwe sana. Ngai arokwehereria ũnuhi ũrĩa andũ makoragwo naguo, kĩũnuhu kĩrĩa kĩũnuhagwo andũ a Ngai nakĩo. Mwathani arogocwo. Andũ aingĩ nĩ monuhanaga, o ũguo mũndũ akaũnuha mũndũ. Ndũkae kũmaka tondũ we wĩ mũirigĩre, ndũkae kũmaka tondũ we wĩ mũgitĩre, ndũkae kũmaka tondũ we wĩ mũririkane. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 91 na tũthomete kamũraini ka mbere na ga kerĩ, na rĩu tũrorete kamũraini ga gatatũ, na tũrĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, tũgĩthiĩ na mbere na mahoya maitũ ma kũregana na premature death na kũregana na ũru wothe ũrĩa Saitani aharĩrĩirie, na kũregana na mbara ciothe iria iharĩrĩirio nĩ ndaimono, na nĩgetha maũndũ marĩa mothe Saitani aharĩrĩirie mathengio ũtũũro-inĩ witũ biũ,
Bwana asifiwe sana. Namo maundu maria maratukora ni tondu wa mawihia na mawaganu maitu, Ngai aturekere na atuthambie na atutherie. Mwathani arogocwo. Thiini wa Thaburi 91 kamuraini ga gatatu, maandiko makoiga atiriri, tondu we niwe wa guteithura gikerengeini kia mutegi, ogwata murimu-ini uria wa mumituko. Mwathani Ngai witu arogocwo. Murimu wa mumituko gucio ni gwenda uririkane ni ndakwirite twi thiini wa kuguririo 16 ni tugucoka hanini thiini wa ibuku ria Thaburi. Gucio no uririkane ndakwirite uguo. Bwana asifiwe sana. Ona kodia kwirite ni Thaburi cigana. Ngai witu arotuteithia, Ngai atuteithure moko-ini ma andu aria ageri ngero. Ngai atuteithure moko-ini ma andu aria matutegaga muthenya na utuku. Ngai aguteithure na Ngai andeithure moko-ini ma andu aria matuikagia gikerenge-ini nigetha matutege. Mwathani arogocwo. Ogwata murimu-ini uria wa mumituko. Bwana asifiwe sana. Murimu wa mumituko ni ironda iria twaritio horo wacio thiini wa kuguririo 16 kamuraini ga keri, na tuli thiini wa mahoini ma hwaini, na tuli thiini wa live thiini wa channel yakwa ya YouTube. Na Ngai witu ni mwihokeku na ni atwihokeire utugi uyu no tungata uyu. Mwathani Ngai witu arogocwo. Ngai arokuririkana na Ngai arokuhotanira, na ni wega ni tondu waku, ni wega ni tondu wakwa Ngai gutugomithania nigetha Ngai atuteithure, twire Ngai atuteithure gikerenge-ini kia mutegi, tunyitithanie tungata uria twinaguo, tunyitithanie tugi wa Ngai, tunyitithanie kiugo kia Ngai, twikirane hinya mundu na uria ungi. Bwana asifiwe sana. Twikirane hinya na twaranirie mugambo umwe ni tondu wa Ngai atuteithure gikerenge-ini giki. Na ni kiritu ari na rithe witu, ni kiritu tondu giki kiambagwo ni mundu, gikerenge kiambagwo ni mundu, ni mundu gutegaga, na mundu angigutegage gukugwatia aiguaga ruo muno. Ruo ruturaga ngoro-ini, ruturaga meciria-ini, ruo ruturaga mwiri-ini wake. Bwana asifiwe sana. Ruo rungiaga gukunyitukia, mundu cia kia gukunyitukia, ruo rutithiraga. Ona no athikwo na ruo muno, na no athikwo ni tondu wa ruo. Bwana asifiwe sana. Ogwata murimu-ini uria wa mumituko. Mirimu ino ya mimituko Ngai witu arotwehereria ni tondu tutikuinamirira mihianano. Irarwarwo ni andu aria maitite thakame, irarwarwo ni andu aria mareganite na uge wa Ngai, irarwarwo ni andu aria mambararitie igongona cia Ngai cia Bali. Mwathani arogocwo. Turohera kuria twana mbararia igongona ici, tuhere kuria twana ita thakame, tuhere kuria twana gera na ngero, tuhere kuria twana henania, kuria twana henio. Ngai aturekere nigetha tutigithukanie na murimu uyu wa mumituko. Mwathani Ngai witu arogocwo. Thiini wa kuguririo itwaririe uhoro wa ironda. Bwana asifiwe sana. Na nituhutitie hanini uhoro wa ironda. Tawicirie uhoro wa kironda gitarahona. Mumituko ni kuga atia? Kironda kironuka o rucini na ranji na hwaini, muthenya, ndagika na ithaa. Kironda kia mumituko, kironda gitarahona, undu utarathira. Mwathani arogocwo. Ngai arotuiguirira tha. Ruo ruru ni rukinyite gite-ini gia thamaki. Waganu uyu ni ukinyite gite-ini gia thamaki. Ngai akarakario na akairio ngoro ni ithuĩ. Mwathani arogocwo. Ngai aroturirikana na Ngai arotuhotanira muno. Maandiko makoiga atiriri, arikugitagira na njoya ciake cia mihiko rungu rwa mathagu make, niho urigitagia. Uhoro wa ma wake ri nigo na noguo githuma. Mwathani arotuiguirira tha muno. Ngai witu arotuhotanira muno. Arikugitagira na njoya ciake cia mihiko. Ati Ngai ni arikugitagira, Ngai ni arikumenyagirira, Ngai ni arikureithagia. Mwathani arogocwo. Ngai ni arikuigaga rungu rwa mathagu make.
niho urigitagia mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũhoro wa ma wake rĩ ningo na nĩguo gĩthuma. Haleluya. Ngai witũ nĩ atũrathime ithuothe twĩ ngwatanĩro, na Ngai witũ atũnyitithanie nĩ tondũ wa wega na ũtugi wake, na Ngai witũ atũrũwĩrĩre nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Haleluya. Tathikĩrĩria kamũra-inĩ ga gatano. Ndũrĩtigagĩra itebebia rĩrĩa rĩngĩũka ũtukũ. Matebebia nĩ mokaga. Matebebia nĩ mokaga. Ngai ũrotũteithia kwaga kũgĩa na guoya nĩ tondũ wa matebebia marĩa mangĩũka ũtukũ, kana mũgwĩ wa gũthĩrĩrĩka mũthenya. Ona mĩgwi ĩno ĩgũthĩrĩrĩka mũthenya tondũ ĩgũtigithĩria ariũ na ithe witũ. Mĩgwi ĩno ya ũtukũ ndĩkwaga, mĩgwi ya gũthĩrĩrĩka mĩthenya ndĩkwaga, matebebia matikwaga. Ngai arotũteithia, Ngai arotũhotanĩra, na Ngai arotũma tũtaũkwo nĩ ndũmĩrĩri ĩno atĩ ndũrĩtigagĩra itebebia rĩrĩa rĩngĩũka ũtukũ, kana mũgwĩ wa gũthĩrĩrĩka mũthenya. Tũtigwĩtigĩra ariũ na ithe witũ. Mĩgwi ĩno ya gũthĩrĩrĩka mũthenya tũtikũmĩtigĩra. Itebebia rĩrĩa rĩngĩũka rĩrĩa kwagĩa nduma, tondũ Saitani aceraga nduma-inĩ. Ngai witũ ndũkareke twĩtigĩre itebebia rĩrĩ. Ndũkareke twĩtigĩre itebebia rĩrĩ rĩrĩa rĩngĩũka ũtukũ kana mũthenya. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, na Ngai arotũiguĩrĩra tha mũno. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatandatũ, ona kana mũrimũ ũrĩa ũcerangaga na nduma, kana mũthiro wa kũgũmania o mĩaraho. Nĩ kũrĩ mũrimũ ũceraga rĩrĩa kwagĩa nduma, na hĩndĩ ĩyo mĩrimũ ĩno ĩceraga kwagĩa nduma. Kwĩ mathaa marĩa Saitani akoragwo wĩra-inĩ, na nĩ mathaa marĩa gũtakoragwo na presence ya Ngai. Kwĩ hĩndĩ nduma ingĩhaga andũ othe ahoi Ngai magakorwo metoro. Ũguo gũtirĩ mũndũ ũraharũrũkia itu rĩrĩa kwĩ nduma. Mĩrimũ ĩno nĩguo ĩhotaga kũataki andũ, nĩguo ma spiritual husband maceraga, nĩguo ma spiritual wife maceraga. Mwathani arogocwo mũno. Mũrimũ ũyũ ũceraga ũtukũ. Ona roho wa waganu no ũikagĩria andũ a Ngai nĩ Saitani arĩa mateiguĩte, magacererwo nĩ ma spiritual husband, magacererwo nĩ spiritual wife. Bwana asifiwe sana. Nĩguo andũ akuga mbu moigaga tondũ macereirwo nĩ roho mũũru. Angĩ makiuga mbu nĩ ruo rwa mĩrimũ, angĩ mararahũka makaigua menyararĩte mũno nĩ tondũ wa ciĩko cia waganu iria maroho makuma iria-inĩ mareka na andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo nduma-inĩ ĩno nĩ ĩkoragwo na kĩrĩro kĩingĩ, nĩ ĩkoragwo na ruo rũingĩ, nĩ ĩkoragwo na mathĩna maingĩ. Mũrimũ ũyũ ũrĩa ũcerangaga na nduma nĩ ũnyitaga ngoro na ũkanyita meciria, tondũ ndaimono iceraga rĩrĩa andũ makomete makerigwo. Mwathani Ngai witũ aronjiguĩrĩra tha na akũiguĩrĩre tha, na Ngai arotũtigithũkania na maũndũ maya makuma kusimu, makuma rungu rwa iria, makuma kwĩ ndamathia, maroho ma thuri marĩa makoragwo moimĩte kaburi-inĩ. Tondũ rĩngĩ andũ aingĩ marotaga na thuri ao arĩa makuire, nĩ roho wa kuma kaburi-inĩ. Aingĩ ao marotaga na andũ makuire, nĩ maroho ma kuma kaburi-inĩ. No ũngĩkũrana roho nĩ wa kuma kaburi-inĩ tondũ ũronio mũndũ wakuire mũthuriguo mũtumia waku, ũcokie kaburi-inĩ, no ũcio nĩ roho mũhũthũ gwatha. Ũngĩkorwo nĩ wona nĩ mũndũ ũtoĩ na nĩ mũndũ ũtaronio, menya nĩ gũtũmanĩrwo ũtũmanĩirwo mwĩrĩ waku ũdifairwo nĩ Saitani. Menya nĩ gũtũmanĩrwo ũtũmanĩirwo ngoro yaku ithũkio nĩ Saitani. Ũrware mũrimũ wa ngoro na meciria na ũgĩe na ulcers, tondũ ũndũ ũcio nĩ ũgiaga andũ aingĩ mũno.
mwathani arogocwo muno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, Ngai witũ arotũririkana. Ona kana mũrimũ ũrĩa ũcerangaga na nduma kana mũthiro wa kũgũmania o mĩaraho, ũkoraga mĩtino ĩroneka rĩrĩa kũrathiĩ gũtuka, ũkoraga ona ciana nyingĩ irarwara rĩrĩa nduma ĩraingĩra, ũkarigwo atĩrĩrĩ, mwana ũyũ natinda mwega rĩ, mwana ũyũ natinda agĩthaka rĩ, ũrugarĩ ũyũ woima nakũ rĩrĩa gwatuka? Nĩ mĩrimũ ĩceraga na nduma. Ũkoragwo arĩ roho mũũru wa Saitani, ariũ na ithe witũ, ũkoragwo arĩ roho mũũru wa nduma. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, na Ngai witũ atũhonokie na atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Ngwĩciria nĩ tũranyitanĩra ariũ na ithe witũ, na twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, na tũrĩ thĩinĩ wa Thaburi 91 Psalms 91, na nĩ ibuku tũĩ wega mũno, nĩ ibuku tũĩ wega mũno, nĩ ibuku tũrũgamaga narĩo mũno, nĩ ibuku na twanathoma rĩngĩ haha, no Ngai nĩ atũteithie mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũhe ihinda rĩngĩ rĩa kũrĩthoma. Haleluya. Twĩ thĩinĩ wa raini ya 6, atĩ ona kana mũrimũ ũrĩa ũcerangaga na nduma, nĩ andũ aigana mananyitũkio nĩ mĩrimũ ya ibaba me gĩtanda-inĩ? Nĩ andũ aigana mananyitũkio nĩ mĩrimũ, mũndũ akaigua nĩ erigwo gĩtanda-inĩ rĩrĩa kwagĩa nduma? Nĩ ciana cigana cianarwara igateng'eragio thibitarĩ rĩrĩa gũtukire? Nĩ mĩtino igana yanoneka ya barabara? Nĩ ruo rũigana atĩa rwanoneka rĩrĩa nduma yagĩa? Tondũ Saitani akoragwo arĩ wĩra-inĩ. Mĩbango yothe ĩrabangĩrwo nduma-inĩ, Ngai ũrotũhotanĩra. Ruo ruothe rwerekagĩrio rĩrĩa kwagĩa nduma, Ngai tũhotanĩre no tũiguĩrĩre tha. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Haleluya. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Thaburi 91:7, rwere-inĩ rwaku andũ no kũringa thĩ 10,000, mwena waku wa ũrĩo magwe 10,000, nowe ndũngĩkuhĩhĩrio nĩguo. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rwere-inĩ rwaku andũ no kũringa thĩ 10,000, mwena waku wa ũrĩo magwe 10,000. He mũini wa rwĩmbo oinĩte na ibuku rĩrĩ, Ngai amũrathime. Nowe ndũngĩkuhĩrĩrio nĩguo. Tũtigũkuhĩrĩrio nĩ maũndũ maya, tondũ Ngai witũ nĩ egũtũtigithũkania namo. Ciana citũ, cianake na ciairĩtu itigũkuhĩrĩrio nĩ maũndũ maya. Athuri aitũ na atumia aitũ matigũkuhĩrĩrio nĩ maũndũ maya, tondũ Ngai nĩ egũtũgũithangĩria thũ. Ngai nĩ ekũhũthĩra kĩara gĩake kunanga thũ cia wĩra wake. Ngai nĩ ekũhũthĩra guoko gwake kũharagania thũ cia wĩra ũyũ wake. Ngai nĩ ekũhũthĩra guoko gwake kũharaganĩria thũ, kũharaganĩria kĩgongona kĩa Ngai thũ. Ngai witũ arotũririkana. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũhoti. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ egũgũtũmanĩra thũ ikweherere, nĩ egũkwehereria thũ, tondũ guoko gwake kwĩ hinya. Kĩara kĩa Jehova kĩ hinya. Mũndũ wa kũigua nĩ aigue. Ngai witũ tũiguĩrĩre tha. Thũ citũ nĩ ikweherio, na Ngai amagũithie thĩ me 10,000. Tũtigũkuhĩrĩrio nĩ maũru, tũtigũkuhĩrĩrio nĩ mawaganu, tũtigũkuhĩrĩrio nĩ mbũtũ ya mũcukani, tondũ Ngai nĩ egũtũgitĩra na nĩ egũtũgũithĩria thũ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Thĩinĩ wa raini ya 8 ekoiga atĩrĩrĩ, we no kwĩrorera ũkerorera na maitho maku wone arĩa aganu makĩgwata kũrĩhwo ũũru wao.
no kwirorera tukwirorera mundu mwaganu na murahuhu akirihwo waganu wake. Ngai tuiguirire tha uturekere mawihia na mawaganu maitu no twehererie gikuo giki. Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai witu arogocwo ati ithuĩ no kwirorera tukwirorera, ithuĩ no guikara thĩ tũgũikara thĩ tweterere uhotani wa Ngai witu wonekane. Bwana asifiwe sana. Tereke tuigire thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kenda, tondu we nĩ ugĩte ũũ, Jehova nĩwe irahĩro rĩakwa, we nĩ ũtuĩte ũrĩa wĩ igũrũ mũno gĩtũũro gĩaku. We nĩ ũtuĩte, tereke ngũrie kĩũria, we nĩ ũtuĩte ũrĩa wĩ igũrũ gĩtũũro gĩaku. Nĩ ũtuĩte matua ma gũtua Jehova irahĩro rĩaku. Nĩ ũtuĩte Jehova irahĩro rĩaku. Nĩ ũtuĩte Ngai wa igũrũ irahĩro rĩaku. Nĩ ũtuĩte Ngai wa igũrũ irahĩro rĩaku. Bwana asifiwe sana. Ngai arogũteithia. Angĩkorwo ndũtuĩte Jehova irahĩro rĩaku, mutwe. Angĩkorwo ndugĩte na kanua gaku, ndumbũrĩte no kũiga Jesũ nĩ Mwathani, no kũiga Jehova nĩwe irahĩro rĩaku, uga. Kũrĩa matu-inĩ Danieli akiuga kwĩ Ngai ũikaraga kuo, na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũratua matua niĩ nawe. We nĩ ũtuĩte ũrĩa wĩ igũrũ mũno gĩtũũro gĩaku. Nĩ ũtuĩte ũrĩa wĩ igũrũ mũno gĩtũũro gĩaku. Nĩ ũmũtuĩte gĩtũũro gĩaku. Rekei tũtue Ngai gĩtũũro gĩake, gĩtũũro gitu. Rekei tũtue Ngai gĩtũũro gitu gĩa gũikaranagia hamwe na ithuĩ rĩrĩa kũrĩ nduma na rĩrĩa kũrĩ ũtheri, rĩrĩa kũrĩ thĩna na rĩrĩa kũrĩ gĩkeno, rĩrĩa kũrĩ kĩeha, rĩrĩa kũrĩ maithori. Rekei tũtue Ngai gĩtũũro gitu. Nĩ ũtuĩte Ngai gĩtũũro gĩaku. Nĩ ũmũtuĩte ũguo. Nĩ ũtuĩte ũrĩa wĩ igũrũ mũno ũira waku na ũhotani waku. Nĩ ũmũtuĩte. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo nĩ ũmũtuĩte rĩ, tareke tuigire kamũra-inĩ ga 10. Nĩ ũmũtuĩte, uga ĩĩ nĩ ndĩmũtuĩte. Reke tũgĩthome nawe hamwe kamũra-inĩ ga 10. Gũtikĩrĩ ũru ona ũrĩkũ ũgakũnyita, gũtirĩ itũhũhũ rĩngĩthengerera hema yaku. Matũhũhũ marĩa mothe maharĩrĩirio nĩ Saitani, Ngai meherie ũtũũro-inĩ witũ. Angĩkorwo nĩ tũgũtuĩte irahĩro ritũ rĩ, angĩkorwo nĩ tũgũtuĩte gĩtũũro gitũ rĩ, Jehova tũiguĩrĩre tha na gũtikanagĩe na itũhũhũ rĩngĩthengerera hema-inĩ citũ. Gũtikanagĩe na itũhũhũ, gũtikagĩe na itũhũhũ rĩgũthengerera kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, rĩgũthengerera wĩra-inĩ wa Ngai. Ngai witũ nĩ atũteithie. Mwathani arogocwo mũno. Na nĩ tũrathiĩ tũhiũhĩte thĩinĩ wa Thaburi 91. Hallelujah. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ gũtikĩrĩ ũru ona ũrĩkũ ũgakũnyita, gũtirĩ itũhũhũ rĩngĩthengerera hema yaku. Gũtirĩ ũru ũgakũnyita, gũtirĩ itũhũhũ, Bwana asifiwe sana, rĩngĩthengerera hema yaku. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ndũkareke maruo na matũhũhũ ma andũ athĩ mathengerere hema citũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na mathengerera kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai ũikaraga kuo. Bwana asifiwe sana.
Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Thaburi 91:11 atĩ nĩ gũkorwo nĩ agatha araika ake nĩ ũndũ waku makũmenyagĩrĩre ikĩro-inĩ ciaku ciothe. Ngai ũyũ wona twamwĩtĩkia na twamũhe kanya atuĩke irahĩro ritũ atĩ nĩ agatha araika ake nĩ ũndũ witũ matũmenyagĩrĩre ikĩro-inĩ citũ ciothe. Angĩkorwo Ngai nĩ ũgwatha mũraika nĩ ũndũ wakwa rĩ, mamenyagĩrĩre ikĩro-inĩ ciakwa ciothe rĩ, kaba gũikara mwena waku. Nduĩte matua ma gũikara mwena waku. Ĩĩ tuĩte matua ma gũikara mwena ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo Ngai nĩ ũkũnjathĩra araika rĩ, araika arĩa anene, araika marĩ ũhoti, araika marĩ hinya rĩ, araika marĩ mĩtũkĩ rĩ, araika rũi mbara rĩ, na araika ahotani rĩ, angĩkorwo nĩ ũkũmatha rĩ, nĩ ũndũ wakwa rĩ, mamenyagĩrĩre ikĩro-inĩ ciakwa ciothe rĩ, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Bwana asifiwe sana. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrohotana. Hinya wa Ngai witũ ũronekana. Ũtũrania wa Ngai witũ ũronekana. Atĩ nĩ gũkorwo nĩ agatha araika ake nĩ ũndũ waku makũmenyagĩrĩre ikĩro-inĩ ciaku ciothe. Rĩu nĩrĩo ihoya ritũ, no ũcio nĩguo wĩtĩkio witũ. Hotanĩra kiugo gĩkĩ nĩ tondũ nĩ gĩaku Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 12, marĩgũkuaga nda yaya na hĩ ciao, ndũkahĩngwo kũgũrũ nĩ ihiga. Ugai ameni. Ũguo no kuĩtwo kĩnda yayo na wagerio mĩtĩ-inĩ ndĩgakũhutia. Ũkuĩtwo kĩnda yayo na wagerio marima-inĩ ndũkarika marima-inĩ. Ũkuĩtwo kĩnda yaya nĩ Ngai mwene hinya na mwene ũhoti, ona wagerio mahiga-inĩ ndũkũhĩngwo nĩ mahiga. Ũkuĩtwo kĩnda yaya ona wagerio njũĩ-inĩ, njũĩ ici itigũkũrindania. Ũkuĩtwo kĩnda yaya ona wagerio mwaki-inĩ, tondũ wĩ mũkuĩ kĩnda yaya mwaki ndũgũgũcina, ona kana rĩrĩmbũkĩrwo nĩ rũrĩrĩmbĩ rwaguo. Ugai ameni. Ũkuĩtwo kĩnda yaya ona nginya ndogo ndũngĩnunga, tiga kũmaka. Bwana asifiwe sana. Marĩgũkuaga nda yaya na hĩ ciao, araika. Na araika magũkuĩte kĩnda yaya, ona ũrĩgeraga gatagatĩ-inĩ ka mĩguĩ ĩrĩa ũraikĩrio, na ndĩgũgũthũkia. Araika magũkuĩte kĩnda yaya, ona waikĩrio matimũ matigũgũtihia. Araika magũkuĩte kĩnda yaya. Bwana asifiwe sana. Ona wagererio gatagatĩ-inĩ ka hiũ, itigũtinia na itigũtema, tondũ wĩ mũkuĩ kĩnda yaya nĩ araika marĩ hinya na araika marĩ ũhoti. Ũkuĩtwo kĩnda yaya, ona ngari wĩ thĩinĩ wayo tondũ wĩ mwamũre, na Ngai nĩ agũtigithũkanĩtie na premature death, ona ĩngĩgaragara maita 10 ũgokĩra na ũkeribariba, tondũ wĩ mũkuĩ kĩnda yaya nĩ araika Ngai. Nĩ thengiũ Ngai nĩ kwarĩria ngoro citũ. Nĩ thengiũ Ngai nĩ kwarĩria meciria maitũ. Nĩ thengiũ Ngai nĩ kwarĩria mĩĩrĩ ĩno itũ. Atĩ araika aku marĩtũkuaga kĩnda yaya, marĩtũkuaga nda yaya na hĩ ciao, tũkahĩtũkĩra mwaki-inĩ na tũkona mwaki-inĩ guoyo, no tũkahĩtũka. Tũkahĩtũkĩra njũĩ-inĩ no tũkona njũĩ-inĩ cio ici no itigũtũthereria. Tũkagerera kĩguũ-inĩ kĩa mbura gĩtiĩtwara mũndũ ona ũrĩkũ, tondũ tũrĩ akuĩ kĩnda yaya. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Atĩ ndũkae gũkahĩngwo kũgũrũ nĩ ihiga.
araika Ngai nĩ maheo wĩra igũrũ ritũ. Ngai twathire araika aya marĩ hinya na araika aya marĩ ũhoti twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, matukue kĩndaya ya mĩguĩ-inĩ ĩno, matukue kĩndaya ya matũhũhũ-inĩ maya, matukue kĩndaya ya thitango-inĩ ici. Bwana asifiwe sana. Thitango-inĩ ici Ngai tukue kĩndaya ya Ngai wĩ Ngai. Onawe thitango-inĩ iria thitangĩtwo nacio Ngai agũkue kĩndaya ya. Mwathani arogocwo mũno. Na wetĩkia Ngai nĩ egũkua kĩndaya nĩ egũkua. Wetĩkia araika Ngai nĩ megwathwo nĩ ũndũ waku magũkue kĩndaya nĩ megũkua. Mitino-inĩ ya bodaboda, mitino-inĩ ya baithikiri ya ndege ya ngari, Ngai tukue kĩndaya tondũ tũtiriaga kumagara no tũriumagara. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai ndũkareke tũhĩngwo nĩ maũndũ marĩa marĩ kuo. Ndũkareke tũhĩngwo nĩ maũndũ marĩa matarĩ hinya na matakũgocithagia. Thugundo cia mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ndũkareke itũkinyĩrĩre. Tũkue kĩndaya tondũ wĩ Ngai na nĩ ciĩranĩro ciaku kiugo-inĩ gĩaku. Bwana asifiwe sana. Namba 13 ĩkoiga atĩrĩrĩ, ũgakinyĩrĩria mũrũthi ona nduĩra, ngatia ĩrĩa nyanake o gwata ndamathia-rĩ, ũitereme na magũrũ. Ũcio nĩguo hinya ũrĩa tũrenda. Ngoro citũ nĩ ithingithĩte mũno, meciria maitũ nĩ mahagaigĩte mũno. Mĩrĩ ĩno itũ, rũa rwa mĩrĩ ĩno itũ nĩ rwakanĩte mwaki, ariũ na aithe witũ. No tondũ Ngai nĩ woiga kũgerera kiugo-inĩ gĩaku atĩ nĩ tũgũkinyĩrĩria mĩrũthi ona nduĩra. Nduĩra nĩ Saitani, nĩ nyoka. Nĩ tũgũkinyĩrĩria ngatia ĩrĩa nyanake. Nĩ watwĩra o gwata ndamathia ĩrĩa ĩtigĩrĩte thakame ya gatũrũme-rĩ, nĩ tũgũiterema na magũrũ maitũ. Andũ a Ngai, nĩ ihinda rĩa kwĩĩkĩra hinya. Nĩ ihinda rĩa kwambararia ũtugi wa Ngai. Nĩ ihinda rĩa kwambararia ũthamaki wa Ngai. Nĩ ihinda rĩa kwĩĩkĩra hinya. Ũguo na ikuũ ici nĩ tũkũiterema. Wona twaikara kũringana na kwĩrira na wega wa Ngai, ikuũ ici nĩ tũkũiterema. Ndamathi ici nĩ tũgũcitoria. Ngatia ici nyanake nĩ tũgũcikĩria hinya. Mwathani arogocwo. Ũrũrũ wa nduĩra ndũgũtũraga. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 14, kuona nĩ anyitĩtie wendo harĩ niĩ, tondũ ũcio nĩ ndĩmũhatũraga hatĩ-inĩ, ndĩmũigaga handũ haraya na igũrũ, nĩ ũndũ nĩ amenyerete rĩĩtwa rĩakwa. Ũguo nĩguo Ngai egwĩka. Ngai nĩ tũkwendete, nĩ tũnyitĩtie wendo harĩ we. Tũhatũre hatĩka-inĩ ici twĩ thĩinĩ wacio, tũhatũre ruo-inĩ rũrũ twĩ thĩinĩ waruo, tũhatũre kĩmako-inĩ gĩkĩ twĩ thĩinĩ wakĩo, tũhatũre maithori-inĩ maya twĩ thĩinĩ wamo, tũhatũre mĩbango-inĩ ĩno tũrabangĩrwo nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame ya maũndũ moru na mĩtino ya barabara na mĩrimũ. Ngai tũhatũre hatĩ-inĩ ĩno, tũhatũre Ngai. Hatũra hatĩka-inĩ ĩno, hatũra athuri aya, hatũra anake, hatũra airĩtu, hatũra atumia. Hatĩ-inĩ ĩno Ngai, hatũra andũ aku, hatũra kĩgongona gĩaku, hatũra kanitha waku wa Theophilus Church, hatũra kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ta kũrũrĩra kiugo kĩu
tondu ucio ni ndimuhaturaga hati-ini na ndimuigaga handu haraya na iguru ni undu ni amenyete ritwa riakwa. Bwana asifiwe sana. Uguo niguo mugambo wa Ngai utari na giki kiugo Ngai utuhingirie utuhature hati-ini ino tuige handu haraya na iguru, tuige kundu kuraihu na iguru. Bwana asifiwe sana. Tareke tuigue raini ya 15 na 16 nigetha turikiririe. Arikayagira na niĩ ngamwamukiria, nĩ ndĩrĩikaraga nake hingo ya mĩnyamaro, nĩ ndĩrĩmũtharaga harĩo na kũmũtĩithia ndĩmũtĩithie. Ngai ũrohingia kiugo gĩaku, Ngai ũrohingia wĩhokeku waku, Ngai ũrohingia mũgambo waku. Bwana asifiwe sana. Ngai hingia maundu mayo twĩrĩire tondu wĩ Ngai. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa raini ya 16, ngũmũtũria matukũ maingĩ o kinya akaigania ndĩkĩmuonagie ũhonokio wakwa. Watu wote tuseme amen, amen, amen. Tũihoya-inĩ tũrĩ ũtugi-inĩ wa Ngai na twatongorio nĩ kiugo kĩritũ mũno thĩinĩ wa Psalms 91, na kũrĩ andũ marakoretwo makĩndũmĩra ibuku rĩrĩ na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ arĩ tha. Rekei tũhoe. Ngai mũigua tha na mũhoreri, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, ti-itherũ nĩ tunĩte maathani maku 10, nĩ twĩkĩte maũndũ me magigi, maũndũ matangĩgũteithia na matangĩkũgocithia. Nĩ tũgerete njĩra itarĩ ndũgũte iria ciarĩtio ũhoro wacio nĩ Jeremia. Nĩ tũinamĩrĩire ngai nyeni na tũkahoya ngai cia Baali. Nĩ tũtharanĩtie, nĩ tũraganĩte, nĩ tũitĩte thakame, nĩ twĩkĩte maũndũ me magigi. No Ngai tũrekere hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũkareke ironda ici tũkinyĩrĩre, ndũkareke ruo rũrũ tũkinyĩrĩre, tondũ nĩ twatua matua mega na marũmu ma gũgũtungata we Ngai wa igũrũ. Nĩ twatua matua mega na marũmu ma gũkwambararia we mũrĩithi mwega, we mwene thayũ na we mwene gĩkeno. Nĩ tũrĩ na ruo, nĩ tũrĩ na kĩeha, nĩ tũrĩ na maithori, no ndakũhoya we Ngai wa igũrũ ũtũnyite guoko arĩ we. Ng'ondu ici irorete kũhurunjwo, tondũ maandĩko moigĩte ngagũtha mũrĩithi mũtwe nacio ng'ondu ihurunjũke. Rũrũ rũtikũhurunjũka, rũrũ rũtigũthira. We wĩ Ngai, we wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Twarũgama na kiugo gĩaku thĩinĩ wa Thaburi 91, tũiga wĩ Ngai. Ũguo ciĩranĩro ciaku itariĩ thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩkĩ, reke ihinge na ikinyanĩre. Ũmũthĩ nĩ mũthenya witũ wa gatatũ gũkorwo twĩ mahoya-inĩ, tũgĩkwĩra maithori nĩ maingĩhire mũno, maitho maitũ nĩ matunĩhĩte mũno, mĩĩrĩ itũ yakanĩte mwaki, nĩ ruo na kĩeha, nĩ maithori maingĩ. No nĩ ũratwĩra nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ, Ngai tũrekere. Nĩ ithuĩ tumĩte nja ya ũhoro waku, nĩ ithuĩ tumĩte nja ya kiugo gĩaku, nĩ ithuĩ tũtaratĩĩa maathani maku 10, nĩ ithuĩ tũtaratĩĩa kiugo gĩaku, nĩ ithuĩ tũtaratĩĩa kĩgongona gĩaku. Kendige kuga nĩ ithuĩ, reke njuge nĩ niĩ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ njiguĩrĩra tha. Nĩ niĩ itarĩka maũndũ ma gũkũgocithia na ma gũgũtĩithia, njiguĩrĩra tha Mwathani. Nĩ niĩ nyunĩte maathani maku 10, we Ngai njiguĩrĩra tha.
nigetha kirindi giki giothe mwathani tugomanite nakio haha utuku wa muthenya wa umuthi na ngikwao ni muthenya twarie mugambo umwe wa gutiithia na wa gutungata. Ngai we Ngai, Ngai we Ngai, tuthikanite matura-ini tukanoga, mbugiririo yugitwo matura-ini tukanoga. Ngai, mitino yonekete tukamiona na maitho na tukamigua na matu, tumiguite tukamiona tukanoga. Ikuũ ciongererekete o ta ũrĩa wanjarĩirie na mũgambo mũnene ũkĩnjĩra na nĩtuonete ũguo Ngai, no nĩtwahera. Turekere mehia na mawaganu maitũ Ngai, turekere. Rekereria hinya na ũnene waku nĩ tondũ wa ũtorania waku. Tuiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega, tuiguĩrĩre tha mwene thayũ, tuiguĩrĩre tha mwene gĩkeno, tuiguĩrĩre tha mwene ũhoti. Twaneana ciana citũ moko-inĩ maku, twaneana mĩciĩ itũ moko-inĩ maku, twaneana aciari aitũ moko-inĩ maku. We wĩ Ngai, ndaneana kĩgongona gĩa Theophilus Church moko-inĩ maku, ndaneana kĩgongona gĩkĩ gĩa TV moko-inĩ maku. Ndetĩkia wĩ Ngai, ndetĩkia wĩ Ngai ũkũhotana na Ngai ũgwĩka maũndũ manene. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe mũrĩithi mwega. Nĩndakwĩnyihĩria mũno, nĩndakwĩnyihĩria mũno. Gariũrana na arĩa maragariũrana na wĩra waku, arĩa marĩ na ruo rwa ngoro mathengerie, arĩa marĩ na ũru wa ngoro mahote nĩ tondũ wa wega waku. Jesũ mũthamaki wa thamaki, mũikarĩre witũ reke ũkũgocithie na ũgũtĩithie. Twehererie ndume ĩno ya gĩkuũ, twehererie ndume ĩno ya mĩtino ya barabara. Nĩ magongona moru marutĩtwo ma gũtĩithia thĩ ĩno, no nĩ kũrĩ igongona rĩrarutirwo rĩa ũthamaki wa igũrũ rĩa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Ndambararia igongona rĩrĩ na ndakũririkania ũhoro wa igongona rĩrĩ warutire mũrũguo, nigetha ũke tũkũre na tũhonokie mehia-inĩ na mawaganu-inĩ. Jesũ mũthamaki wa thamaki, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, wĩra nĩ ũrutĩte na nĩ warutire, na ũkiuga mũtharaba-inĩ wĩra nĩ warĩka, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani waku ũrĩa wahotanire naguo kwa Pilato na kwa Herode, ũru ũrĩa watũririe Kaisari Agosto naguo. Nĩ ndakwambararia mũno na ndakũnenehia Jesũ mũthamaki wa thamaki. Mĩtego ĩrĩa wategetwo nĩ Ayahudi na andĩki marũa na Farisai, gĩkerenge kĩrĩa makũigĩire nĩ wategũrĩirwo nĩ Jehova Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ti-itherũ nĩ watoranirie, ona ithuĩ nĩ ũgũtũtoranĩria Ngai, nĩ ũgũtũhotanĩra na nĩ ũgũtwĩkĩra hinya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndagĩtheria na ndakĩneana moko-inĩ maku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩa Theophilus Church, ndagĩtheria na ndakĩneana moko-inĩ maku. Kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV kĩ moko-inĩ maku. Kĩgongona gĩa Theophilus Church kĩ moko-inĩ maku. Thani ciaku no tugi-inĩ waku Ngai, tũtoranĩrie. Ndehitha guoko-inĩ gwaku Ngai, kũrĩa kwĩna ũgitĩri mwega na ũmenyereri mwega. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
na thutha. Thini wa mundu na kamenyeka ni kuga na gwika witikio tari meko cio ni muthatu no nginya wambe wikio cokio rutane waheirwo roho cio atuike kimuri itho cia ithwaka muguragiria ma mundu mothe mari na muthia ona magienjerwo muthiki uriku. Kimera no hari matuiro maria matuitwo sirote manitio jae no mumiui no ngai yakwo we ndakikaga twigũithie imbere ya ngai witũ twĩhurĩire imuhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Kindu giothe kiri mihumu nikigoce Jehova. Gocai Jehova. Riu Theophilus Church Njathaini twina gikeno tugigwitira kigoco na kiria twikaga o kiumia gatatu kia o mweri. Ni ugoka tuhoe. Ni ndakugoca ni ndakombararia ni tondu gikai ni kuria ingi manateithio ni kigogona giki no mana githugundira huru ni kuria ingi manahonerio haha athuri atumia na kena iritu na ciana ciao no maneciria guguithia kigogona giki no ni ndagutia ni ndakombararia ni ndakunenehia ni ndakugoca ni ndagutugeria uyatana modo. Sisi hatukuumbwa kulaani, bali tuliumbwa kubariki. Tunakuitishia neema ya Baba, tunakuitishia neema ya Baba ikakusimamishe ukuwa ushuhuda wa siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Tugoce Ngai mutura moyo na nyimbo. Oroho makeria tugairwo kiugo githeru na njira ya maandiko ni Archbishop John Githeri. Ngai witũ nĩ aroraga nginya ũtheru wa mwĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ wĩgũthe tũgũrũ ũguo kana ũharũkie gĩthogithi. Na inyuĩ rĩrĩa ndĩcera kwanyu atumia ndĩmũkore na mathogithi ndĩ macina mothe. To macio nĩmo magũtarĩtie atumia makaremwo nĩ gwĩthamba. Ũgĩthiĩ mbere ya Ngai ona rĩrĩa ũrakoma thiĩ wĩ mũtheru. Thiĩ wĩhumbĩte wega, wĩharĩre.
tiga kuhoya wi njaga uguo noguo kwa ngoma kureka atia. Ngai witũ akĩreka moko ma Musa matĩkane kwambararia rũthanju, Isiraeli rĩkahotana. No rĩrĩa noga Isiraeli rĩgatorio. Ũrenda kũnjĩra Musa arĩ kĩrĩma igũrũ enjaga? Nĩehumbĩte nguo ciothe njĩri na nguo ya gwĩtĩkĩrĩka. Nĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ĩrĩa ĩ Ngomongo Maroroi Center tarĩki 21 mweri wa 4 na nĩ kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Ndũkanatĩre. Bathi ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Igwaya nake na iretu ona tũkenge mwarikia Tũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte
mendanite maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũki cia matũrire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wa mũciarĩre Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũki arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũki mũthaithĩra ndũa cia mũtika mathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũki Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũki Jesũ araũkie umbĩte ũthiku tatuo nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irĩkanĩro nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova mĩako ya kĩyo twĩoe gĩtuĩke mũcibi wake ningĩ nyitio ũhoro wa makanjũgũma ya ũthamaki nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma kĩeha na kĩnyarire
gĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria. Nĩetĩkĩrwaga he muoyo nakĩage gwathiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ose
Maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe, na mũtuĩke a nyina ũmwe, na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira, na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Nĩire muoyo wa ma, gĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahejaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene agake ngĩ njerũ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Hey
guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno, ndeithia ndikae kũriganĩrwo, wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru. Mũthenya wakinya wa Mwathani, ngekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru. Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. No mũikarĩte o nginya mũkĩre, mĩnogamĩte yukai tũrũhi, angĩ moragia ũhoro umaga naku, nĩũndũ matirĩ mawenjera wega, no nĩ Ngai wendaga kũruta nama, atĩ ndareka mũndũ akoima na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka, wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu, no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane, waheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ, itho cia ithwaka mũguragĩria, ma mũndũ mothe marĩ na mũthia, ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ.
waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itũra rĩa Sodomu. Waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Gathoni aku na arataku ũmere methare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Gathoni aku na arataku ũmere methare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Athoni na arata marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare.
ngakinya igũrũ nĩnjũĩ no ngahotana nĩnjĩrĩgĩrĩire gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ hatarĩ nganja nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa hinya no ti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani irĩ hingo ngetigĩra hinya wa Saitani gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ Mũthenyokire gũkinya ndonye kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ mũtongoria roho wa Mwathani ona ndume ngĩneneana mbara ĩingĩhe Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania ndirĩ hingo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa Mwathani mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ ndagũthaitha ngwenda ũmenye kwĩrĩ nĩũgathira ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru rũgamai na hinya mũhui wa coro rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane Warĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũkiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ
Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai. Na ituĩro rĩa kĩoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kwoguo gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori. Tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ, mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai. Na ituĩro rĩa kĩoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kwoguo gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori. Tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ, mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana.